Tũtikũina rĩngĩ. Andũ a Gatũndũ mũrĩega? Bwana Yesu asifiwe. Kana mwagũire? Mũrĩ o Ngai-inĩ harĩa ndamũtigire? Bwana Yesu asifiwe. Ngai no amũmenyereire. Nĩ mũrakenera thigũkũ kana gũtikaire? Ti niĩ. Nĩ inyuĩ mwokĩrire tene. Aranjĩra gũtikaire na nĩo mokĩrire? Mokĩrire tene. Rĩu mwambe mũikare o ũguo mwagĩikarire. Na tũkĩrĩ o hamwe. Na ithuĩ twĩtagwo JCM TV kuma JCM Church. Nĩ igana meroragĩra JCM TV gũkũ. Nĩ mwĩroragĩra? Nũ ũrehaga gĩbindi kĩa rũcinĩ JCM TV kuma thinacara nginya? Atĩ kĩ? Ũka, ũyũ hena ũndũ aroiga. Atĩ, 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 au, ũyũ auga atĩrĩrĩ, atĩ gĩbindi kĩu kĩa rũcinĩ nĩwe ũrehaga. Nũ ũrehaga? Wa gũkua kĩ? Rĩu we ũkuaga mĩrigo? Kũrathiĩ atĩa? Wĩtagwo atĩa? Gĩtaũ. Rĩu ndĩrenda gĩtaũ tondũ nĩ wauga nĩ ũrĩaga kabagara. Auga hinya wa gũkua mĩrigo ĩno yothe ũrutĩte kũ? Hinya wa kabagara. Raha. Rĩu reke ngũhe ũngĩ. Reke ngũhe ũngĩ rĩu. Wa kuma o kũu ũrugage ũyũ. Ona ũyũ no wa raha. Ti wa ũcũrũ. Rĩu nĩkĩ kĩrakũgia? Atĩ wa ũcũrũ. Aca ti we, nĩ ũyũ. Rĩu ũyũ, horera, tũrutaga nake. Nĩ hĩndĩ yagĩa bata na rĩrĩa gũtindĩka mũgogoteni uma o kũu, ũrũgamĩtie maniũrũ. Ke. Ĩni. Ĩni. Ũcio akĩrĩ wa ngima wĩtagwo Joy Max Mwĩvoko. Ũrĩage ũcio, ona niĩ ndĩaga ũcio. Na wona rĩrĩa maũndũ magagĩra rĩ, ũgakĩgũra kabaga? Kabagara. Kwanja we wangenia nĩ kũmenya nginya nĩkĩ tũreka haha. Na auma wĩra, ithe tiguo? Haya, rekei athiĩ na mbere na ũguo watwara kũ mahiga? Ngoja, watwara kũ mahiga? Ya? Watwara kũ mahiga? Ũ. O, mehere haha. O, watwara harĩa. Nĩkĩ ũraka ho? Nĩkĩ kĩrakwo? Haya, rĩu nĩ hĩndĩ ũrambia wĩra. Rĩu we ũrĩraga andũ wambirie na mahiga menyũku manana. Aya, mwererei basi athiĩ harĩa arutaga wĩra. Ũcio nĩ agwĩra tondũ ũmũthĩ anjĩra, we arĩaga mũtu wa kabagara. Kehe mũtumia, he mũtumia uma na kana kani haha athikũ. Kani ũyũ. Ũka. Ũyũ wĩna kana kani. We nĩ ũguo twara mahiga wĩra-inĩ. Ke mũtumia ũyũ atige gũcina rĩrĩ. Atige gũcina kana, ĩ tiguo? Ũtige gũcina kana. Tiguo? Twara mahiga o kũu rĩu we. Ĩni, kĩ ũhumbĩre kana harĩa. Ĩni, rũgama harĩa ũhumbĩre kana. Kana gatikĩhĩire mũno. Na nĩ gaitũ. Kana atumia mũtiũĩ ciana nĩ cia thuri. Tene cianyu, we. Mwana ti wa mũtumia, mwana nĩ wa mũthuri. Kwanja rĩrĩa oka namba ĩmwe cukuru nĩ witũ. Rĩrĩa ehia cukuru na rĩrĩa oka namba ya mũico nĩguo e wanyu. No mwana nĩ wa mũthuri. Kana tiguo athuri aya mwĩ haha? Mwana nĩ wau? Mwana nĩ wa mũthuri, ĩni, ĩthĩ tiguo? We, ũrauga mwana nĩ waku, nĩguo? Ke ngũrie kĩũria kĩhũthũ. Ũngĩthiĩ haha bengi ĩno ya haha thutha rĩ, A T M-inĩ rĩ, wĩikie macini ĩrute mbia rĩ, mbeca icio nĩ ciaku kana nĩ cia macini? Ndoguo. Rĩu ũrĩa andũ a Gatũndũ nĩ tuoka na nĩ twamũrehera mwago wa raha na injili. Na ũmenye gũkũ Gatũndũ ũngĩingĩra supermarket kuma ya mbere ĩrĩa ĩtagwo atĩa? Yeah? Ĩni mũtumia ũyũ nĩ amenya ũka ngũhe kĩndũ. Kangũhe gĩkombe na gathani. O haha, haha. Nĩ ũyũ maitũ ndeta ũyũ. Kangũhe gĩkombe na gathani. Ĩni. Rĩu wĩ nyũmba rĩ, ũkera mũgeni nĩ ndĩ tũindo twa raha. We, atĩ atĩ mũthuri. Mũthuri ũyũ ũyũ. Okorwo ndũrĩ. Ĩtiguo? Anjĩra atĩrĩ atĩ ndĩmwethere mũthuri. Yaani biũ biũ mũkũ mũrahe wĩra wa kũrehe mũtu. Nĩkĩ ũrĩa? Nĩ sawa gĩthiĩ ũrũgame harĩa. Ĩni. Rĩu thĩna wanyu ũkoragwo ũrĩ ũmwe. Ũrahoya kuonia egũkĩte gwetha mũtu. No mũndũ akora negera mũtu hau karuge. Ithe ndekombete angĩambire kũroga kũgũra kĩ? Kũgũra mũtu. Githĩ tiguo? Ta mũtumia ũyũ rĩu ũyũ ũrendia macungwa ũka ngũhe mũtu. Arokire gwetha mũtu reke tũmwehererie bei ya kũgũra mũtu ũmũthĩ. Ĩtiguo? Ĩni ũka ngũndunge ũmwe. Gende mũndunge ũmwe tondũ rĩrĩ ũyũ okire gwetha mũtu. No rĩu mũndũ na nĩ mũrĩu arakwĩra ĩni ũmũthĩ ndagĩkwehereria budget ya mũtu. Ĩni rĩu ndwendia macungwa ũkĩmenyaga ũmũthĩ mũthĩ ndũragũra mũtu. Rĩu icio ũngĩagũra mũtu rĩ ũgũre ini. Bas niĩ ndĩrenda kũheana kĩheo. Ithe mũtiũĩ ndarũgama haha nĩheanaga kĩheo. Na ũmũthĩ rĩu ndikũhe arũme. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndaheire arũme atheri kĩheo. Ũmũthĩ nĩ ngũgayania. Ĩĩ ũmũthĩ nĩ ngũgayania. Kĩheo kĩa mbere rĩ gĩkũhĩtahĩtanĩrwo nĩ atumia na kĩo gĩa kerĩ rĩ nĩ arũme. Ĩtiguo? Haya. Ndĩrenda tũrũgamĩte o haha twĩtĩkanĩrie atĩ ngima ya kabagara ĩhĩana ndagĩka icio. Ndagĩka ithatũ. Ĩtiguo? Ũgacoka nĩ kũrĩ thiri ya mũtu wa kabagara ĩtoywo nĩ andũ aingĩ na nĩ ndĩmĩaragia mũno. Nũ wĩ thiri ya mũtu wa kabagara? Sana nĩ ngũcagũra. We nĩ ũĩ, we nĩ ũĩ. Eke njigue kande. Nani akona mic? Abotige. Abotige nĩ ndauga tathi. Kande ĩno rauga nĩ ũĩ ĩrĩa ĩna gakobia kairũ. Ta njĩra thiri ĩyo, thiri ya mũtu wa kabagara ĩrĩa njaragia kaingĩ. We ndakũria thiri tigara mbucĩrĩ. Atĩ maita maingĩ rĩ ndoria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ thiri njaragia ya mũtu wa kabagara. Njugaga ĩrĩkũ? We ndũramenya. Rĩu ũrahe story. Abotige. We kwanja nginya ndũrĩ na gĩtĩo. Handũ ũnjĩte Bishop Ben ũranjĩta atĩa? No akĩona nĩ kũroka harĩa mekũrokete na kanda ĩrĩa. Haya reke tũrie ũ ũrĩa wĩna gĩtambaya. Ĩni ona andũ a gĩtambaya mũtirĩga kũrio. Njugaga thiri ya mũtu wa kabagara nĩ ĩrĩkũ? Ya ndũgĩũke. Ĩni kwanja ĩni rehera haha hau. Ĩni ũcio nĩ ũĩ maĩ maingĩ kamũtu ũkahonokia mũkahonokia mũtu na ũkahonokia mathaa. Kũhonokia mathaa nĩ kũhonokia mwaki. Ĩni ũmũthĩ ũkũrĩa kwĩrwo ũmũthĩ no gaterere kũhang'a harĩa. Haya rĩu ndĩrenda andũ matarĩ akũrĩrĩru mũno airĩtu ma junior. Ndĩrenda mũndũ ũngĩtũthongera gakima na ndagĩka aca. Ndĩrenda ici mũndũ nini. Ũkawe wĩna kana. Ũgũtigĩra ũkana? Haya na ũyũ ũyũ ũyũ. Ũkaina haha thutha. Thiũrũrũkai mũgere na haha thutha. Ĩni cio nĩo maragwĩra. Ũrĩa ũkũruga gakima kega no nginya ndĩmũhe kĩheo. Niĩ ndarũgama haha no nginya ngũtigĩre kĩheo. Nyendaga ngamũtigĩra kĩheo nĩgetha tũkarĩa na inyuĩ nĩgetha ũkaremagwo kũnjambia atĩ nĩ ndĩaga mũhothi. Tondũ watua kuga nĩ ndĩaga mũhothi ngakũũria kawe rĩ hĩndĩ ĩyo ndokire rĩ kawe warĩire kĩ? Ĩtiguo? Tondũ nĩ hĩndĩ ya ahunjia gũcokagia mũhothi mwena wake wa cirika. Ĩtiguo? Niĩ nĩguo ndĩmeraga gũkũ JCM. JCM ya gũkũ Kiambu ĩha? Ũũ nĩ amenya. Ũka. Mwĩboko hau. Ũũ nĩ amenya. Oĩ nginya pastor witũ wa JCM. Ndĩramũ, wauga ĩkoragwo ha? Etagwo atĩa? Nĩho ũthomaga hau? Wĩ wa JCM? Wakĩona askofu ũka no nginya ũgagĩthiĩ wega. Haya, mwĩthambe moko harĩa. Andũ aya ndĩrenda kũmahe kĩheo na ngũmahe kĩheo maigue kũinũka. Nĩ ũrĩ waheo kĩheo ũkaigua kũinũka? Rĩu mamũramaka atĩ Ngai. Ndagĩka ithatũ haha tũgũkorwo na ngima. Gĩkĩ gĩkari gitũ gĩkoragwo gĩkĩ mũciĩ. Haha hatirĩ kĩndũ hatarĩ. Ona haha he macini tũrenda kũruta nyama ĩgĩrwo harĩa tũthĩe. Haya, ndĩrenda warembo aya moke haha. We wĩtagwo atĩa? Mike umeakija kweli? Wambui. Wambui nĩ kĩ wĩkaga Gatũndũ? We ũngĩtua kũgũra mũtu wa kabagara ũgũraga nduka ĩrĩkũ? Rĩu kũu nĩkũ? Oh, nĩ harĩ nduka ya gathe. Oh, nĩ mũkũrũ kana nĩ rĩtwa rĩake? Oh, iwe ũgũraga ha? Gwa Ciro nĩ ha? Ona haha thutha kaĩ inyuothe mũcomokagĩra haha? Ĩĩ, o mũikara thutha wa nyũmba ya Kanu. Ĩĩ, rĩu iwe wĩtagwo atĩa? Diana. Na ũyũ? Wambui. Haya, Wambui na Diana. Ndĩrenda ta rora maĩ maku kana nĩ matherũka. Rora maĩ maku nĩ matherũku. Ũkĩongerere mwaki, kĩrĩwe wĩ riko. Atĩ mhm. Nĩ niĩ ndĩ riko itiwe. Eh? Aizo. Kotakĩtie riko. O nĩ kũhoria horia. Haya. Kotaruga na ngasi ũrĩa. Aruga na we ũrachomerwo haha. Haya, maku nĩ matherũka. Haya, maya nĩ hĩndĩ marorete gũthe. Kunũra kunũra nĩgetha matherũke na ihenya icio. Bas. Rĩu ndĩrenda tuone in 3 minutes kana nĩ tũgũkorwo na gakima haha. Na gakima kau rĩ, wona kahĩa rĩ. Atĩ nũ ũcio wauga hau? E mũndũ auga atĩrĩ, niĩ nĩ ngũrĩa. Oh, ume mũciĩ ũke kambĩ ũrugĩrwo rĩu. Ĩ, atĩ niĩ nĩ niĩ ngũrĩa. Haya, ndĩrenda ũtumũre mũtu waku kahora. Tumũre kahora, tarĩ na ihenya. Na ũmenye mũtu ũrĩa ũratigara hau no ũrainũka naguo. Nĩgetha ũmenye kũruga kabagara nĩ maĩ maingĩ kamũtu kanini. Na tũrĩkanĩre kuma kwa Joy Millers Limited. Mĩtu nĩ igana? Wa mbere. Eh? Ehe. Eh? Aya, Raha Premium kabagara nĩguo. Raha Premium wa ngano na Joy Max mwĩvoko nĩguo. Haya, wakorwo nĩ ũrĩithagia mahiũ, nĩ ũrĩithagia ngũkũ, nĩ ũrĩithagia ngũrũwe, nĩ ũkwenda matumbĩ maingĩ kuma he ngũkũ, nĩ ũkwenda ngũrũwe ciaku itunguhe wega, nĩ ũkwenda ng'ombe yaku ĩkũhe iria rĩingĩ, he irio cia ng'ombe kuma kwa Joy Millers ciĩtagwo Joy Max Feeds. Are we together? Joy Max Feeds. He? Andũ arĩa kwetagĩrĩra kũhe go ahead maruge ngima, nyamũ nĩ kũhĩa ĩrahĩa. Haya, reke tuone. Reke tuone gakima. Reke tuone Wambui na Diana. Nũ ũgũtũhe gakima gatarĩ komũ, gakima gathaka na kaiguane mũtu wega. Ehe. Tugire thiri nĩ ĩmwe. Maĩ maingĩ kamũtu. Haya, korwo nĩ wekĩra mũtu mũingĩ ũgũthĩnania nayo. We rĩu wamba ũige mahiga hau. Ke tuone Diana na Wambui nũ ũgũtũnengera gakima kega ka mũtu wa Raha Premium Kabagara. Ngima ndĩkome ndĩgacure na iguane mũtu wega. Gakima kahĩe wega kaiguane. Mũtu wa kabagara nĩ agegire kogegire baba. Aca reke ngũneanĩre kamũtu goke o hau rĩ. Ĩni ĩni ke mũthe ah eh ke mũnengere ũka aca tiwe we na mũirĩtu ũyũ wanyu mũkĩmwĩre ithe ti mũnini mũno kũrokagĩra njohi tene. You are very young to be drunk at this time. Ũkĩenjoy atĩa ngima wĩ mbũthũ? Eh? Ta ina irĩtu arĩa mecoba ũrĩa marĩ athaka. Eh? Haya, wona kahĩa wega, ũkũmbe wega, igĩrĩra mũiko hau, oya thani, wĩigĩrĩre gakima, weherie thaburia. Ehe. We, gake kauma nginya mũkuro. Mugaga kabagara ndĩrĩ mũkuro. Maya nĩ marĩithi. Ĩĩ? Nĩ wona kabagara ĩra nginya mũkuro? Eh? Ĩni. Haya, ũcio nake nĩ aruga gake. We. Rĩu rĩ, ĩno nĩ ya Diana. Twambie na ya Diana. Ekuo kana ndarĩ kuo? Atĩ ndarĩ kuo. We. Ekuo kana ndarĩ kuo? Ĩ sawa? Ĩ biũ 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 biũ. Haya, ke tuone ya Wambui. Ehe. Gaka nako nĩ ka Wambui. Ehe. Ndĩrenda kũigua mwena ũyũ. Wambui ekuo kana ndarĩ kuo? Wambui ekuo? Andũ a mwena ũyũ rĩu ũrenda kuga erĩ nĩ ahotani. Mangai andũ a Gatũndũ mwĩyendete meni. Rĩu mendurũ. Erĩ mendurũ. Aya, okay. Watuĩka mwendurũ. Eh? Ta twĩre Diana, waigua atĩa kamũtũ kau ũgĩthonga? Ya sawa. Eh. Kũiguana. Biũ. Eh, kũhora. Biũ. Aha. Iwe. Nĩko karetwara. Ĩni, wakĩigua rĩu, nĩko karetwara. Rĩu mũndũ wothe wĩ haha na nĩ uma wĩingĩre supermarket na nĩ ũgũkĩte thoko ya Gatũndũ na nĩ ũgũkĩte supermarket, waingĩra harĩa supermarket kana ĩrĩa ĩngĩ ĩna haha mbere, ũthiĩ direction of ĩrĩa ĩna mũtu wa kĩ? Wa kabagara, nĩguo? Haya, ke. Rĩu we wiki ĩno yothe ũkũrĩa cabaci, ũcoke ũruge mũtu wa kabagara na gakarenda gaka rĩ, wanina mũtu rĩ, ũkarora kuma thaa ici tũgacoka rĩ rĩngĩ. Eh? Haya, rehe, rehe cia Diana. Wĩ mũiku? Eh. Ah, mũthee, ũguo mũthee nĩ arona rĩu mũthĩ gũtirĩ kũgũra mũtu. Eh? Aya, kenawe. Eh? Wai mũiku? Eh. Haya. Ũguo nĩ inyuĩ mũraumĩra kambĩ gwetha. Rĩu mũthee nĩona andũ acio mena mũtu. Rĩu naniĩ rĩ, ndĩrenda tũrĩe mũhothi na inyuĩ. Nĩgetha ũngĩgatua kũnjambia atĩ nĩ ndĩaga mũhothi, wĩyũrie nawe warĩire, warĩire kĩ? Rĩu naniĩ ndĩmagũrĩre nyama kana nyeni? Igua ũyũ, nyama. Ĩ? Kahena waku haha mũthuri. Na ndĩmagũrĩre nyama, ĩ tiguo? Ke ũthiĩ ũgũre nyama. Ĩ? Nawe ke ũthiĩ ũgũre nyama. Rĩu korwo nĩ wacinda ũyũ ũngĩinũka na ici. Korwo nĩ wacinda ũyũ ũngĩinũka na ici. No rĩu mweka atĩa? Maunana. Mahũrĩre irũĩrũ wega. Thank you so much Diana and Wambui. Bas. Nĩ mũndũ ũrĩkũ wa nduthi ũtarĩ ũrarĩa? Ĩ? Ĩ? Ndũrĩ ũrarĩa? Ũyũ, aya, ũka, ũka we kwanja wĩna karibrekta gaitũ. Ai, ũyũ ndahana kũrĩa. Ũyũ mũndũ wa nduthi nĩ ahana kũrĩa ũyũ? Ũyũ nĩ ahana kũrĩa? Ĩ, ũka. No mwe, gera na hau, gera hau. Aya, thiĩ ha, atĩ nyanjie rĩu, we. Rĩu wĩthambe moko. Igua kĩroka kĩnjũrĩtie, njũke nyambĩtie. Thiĩ harĩa wĩthambe moko. Aya, thiĩ onawe wĩthambe moko. Ta rĩa reflector ũyũ wĩkĩre. Eh? No twarithagie nduthi wĩna reflector. Sasa, ĩni, reflector rĩ, ti gũkũnogia ĩkũnogagia, ĩrekaga woneke. Sawa sawa. Andũ a nduthi reke ndĩmũbundithie. Wĩna reflector, ti gũkũritũhagĩra, ĩkũritũhagĩra, ĩrekaga woneke ona nduma-inĩ wĩkĩ? Wĩ haraya. Ũguo kĩndũ kiumĩte na thutha gĩtingĩkũgũtha. Ona kana kĩndũ kiumĩte na mbere tondũ wĩna reflector. Haya, nĩ wethamba moko? Eh. We wĩtagwo? Njĩtagwo Maina. Maina, ũkuagĩra? Ĩno nduthi ya. O haha. Ĩ ũyũ, ĩ we wĩtagwo atĩa? Yeah? Kamau ũkuagĩra kũ? O, landmark nĩ haha? O harĩa mbere. Bas, rĩu rĩ, na gakombe gaka mwarĩkia nako ndũgatinda ũgĩtũcokeria. Ũinũke nako wĩre mũtumia arĩnyuagĩra raha, gakombe ka raha. Eh? Arĩnyuagĩra gakombe-inĩ gakĩ? Wega wa ngima ya kabagara nĩ ũmwe, gũtirĩ kĩndũ ũtangĩrĩanĩria. Karia, kani, terere, tũmanagu, ona no ũrĩe na gwĩciria mbuci rĩrĩa ũĩ. Ĩ tiguo? Haya, rĩu thikĩrĩriai haha. Ha. Mũndũ ũrĩa ũkũnina mbere ya ũrĩa ũngĩ arahiũka na ngirigua. Tiga kwambia we, horera. Atĩ Kamau nĩwe? Eh, Kamau, ĩre. Kamau, madamu ũyũ kaĩ muoyaine? Arauga atĩrĩrĩ, arauga, ũyũ madamu ĩ haha arauga atĩrĩrĩ, Kamau nĩwe? Kamau nĩwe? We Kamau we, ĩno nĩ, kama, ĩno karĩ family? Oh, aya, nĩkĩo ũrakĩrũga. No nĩkĩo arauga, kwanja arekĩra nginya tiki, Kamau nĩwe. Rĩu, haya, mwĩ tayari? In 1, 2 3 twende. Wacha tuone nani anavuka na dhao. Kamau uyu nginya ni agũithĩtie na no wamũhota na niĩ nĩ nguona ta Kamau yuma nene no Kamau ona to kũhotana wĩ mũrĩi. Aza Kamau ona to kũhotana Kamau ma nĩ mũrĩi mwana ate o ndekũrĩte. Hĩ Kamau na ithiaga kũbaba kai kioe gakombe gaku agagie maĩ tondũ nĩ ũrainũka nako. Kai tarora ũkarigwo atĩrĩrĩ kana nĩ nduthi atĩ nĩ gũtonyia andũ na gũkũ gũtonya ũguo kwa ndege na kũrĩa kũngĩ na mũthũrũmbĩ. Angĩkorwo kwanja ũtwaraga andũ maitũ mawindo kwĩrwo atĩa mawindo gwĩ thayũ nĩ wandehera marigũ rĩu maya tũgwĩkĩra kũ mekĩre handũ wĩkĩre handũ ngue aya magĩtindaga na marigũ. Ĩni etha handũ njĩkĩre mawindo. Mawindo nĩ mũshirika wa Bazu. Kamau nĩ wagagia gakombe kau ũrathiĩ nako ũkona ndũrainũka ũguo. Ũka ndũkuma ũguo baba. No igora kĩranjĩra atĩ nĩ hega nĩ ndarĩa ranji. Nĩkĩ watindĩkwo ũguo nawe kwanja nĩ wauma na kanini? Nĩ ndimenyerete ihenya rĩu. Kamau no nginya mũciĩ mũtindĩkĩre nĩ ũcio. Mũtumia wa nĩ andambũrĩte. Waigua atĩa tondũ we nĩ wahiũka mũno kamũtu kau waigua atĩa? Akĩrĩ mbere acio karaharũka wega atĩ ũrugĩrwo kangĩ. No no ũgĩtire mũtumia waku nawe tondũ rĩrĩ nyita haha ndũkuma ũguo ke wacuria gũkanyonaga ũkaroraga ũkarora kana nĩngacoka rĩngĩ mũre irũhĩrwo wega. Haya rehe kĩheo gĩa Kama. Kama niĩ ona harĩa rĩu rĩ Kama rĩ ũtwarĩre mũtumia ũyũ ũnjĩrire wĩna family ũmwĩre ũyũ nĩ wa ngano ona mũhũrĩre thimũ thaa ici ũmwĩre ite gĩtheri nako gaka rĩu nĩ gaka nĩ karĩa kangĩ ka kuma kwa Raha Premium. Njoke ngũndunge 1K atĩ ũmũthĩ mararĩa nyama. Atĩ ũmũthĩ mararĩa nyama. Ũrai Kama rũhĩrwo wega rĩu maitũ ũyũ tondũ